Okay, good. Tugithina mbere na ndereti turarora county ya Nakuru twina Jimmy wa Gakafu ni umwe wa atongoria aria matongoragia gikundi gitagwo Nakuru County Opinion Leaders. Ni ndirona ciuria cianyu na maoni manyu na ni njaga muno tariu he mundu ekuria mai mahiu arauga ndari aigua horo wa project yo ya youth iyo wakorwo watariria ta muririkania ithia hathiaga atia. Twario project ya youth twario horo wa Nakuru County Policy Document. Na kwina maundu maingi muno tutariri thiini wa document iyo magukinyira muyuthi wothe we thiini wa Nakuru County. Ukonaini ni uhoro wa mawira, ukonaini ni uhoro wa biashara, ukonaini ni uhoro wa githomo, ukonaini ni uhoro wa talent. Na nitwacuitwo ni ministry ya youth ati ni mekuhota gukinyira muyuthi wothe na ko implement document iyo. Koguo na mai mahiu tura expect no megukinya. Aya thengi wa Gakafu kana mwigua uhoro wa mateta kana makaya marimu ICD. Nituiguite na mukona magiro guteithika atia. Nituiguite na tukauga mwalimu wa nathari ni mwalimu wa bata muno na ni agirire ni gukorwo akirorwo na akorwo akiheo hinya ona wa guthomithia mwana ucio wa nathari na ni uhoro-ini wa kumuhe ona kumurora mucara-ini wake mwalimu ucio arore kuringana na mirutire yake ya wira alimu acio na ni turacokia ngatho tondu ndi gukoretwo kwina uhoro wa kurora ciana ici cia nathari na guciakira irathi na gucihe facilities cia kothe thiini wa cukuru na ni turoria county government ya Nakuru irore muno mwalimu wa nathari irore muno mwalimu wa nathari ona aria mena disabilities na ni marathomithia thiini wa irathi icio ni turari na complaint ya mwalimu wena wathe akihituka interview na agicoka athie agicererwo ni guthie ko report na mwalimu ucio agicoka akirega kuheo wira na ni turoria ni tura complainire kuri relevant authority na turauga mwalimu tocio ni agirire gukorwo akiheo rights ciake tondu kwina maundu mamwe no nginya twetikananie kurikana uria tari. Thengi no gacokeria mwalimu Mary hari kuria Nakuru. Morning Kamau gaithiria mugeni ucio ugwitwo Jimmy wa Gakafu. Nidakinio ni gikundi kiu makoragwo nakio mathie na mbere na kumurika mathina ma Nakuru. No thina munene Kamau thiini wa county ingi one wa Mbui wa Githurai gukorona gikundi kia muthemba uyu ni harituhaga tondu thina ni amwe kuringwa ngundi ya nda gikundi gikahukana makaremwo ni kuruta wira wao uria wagiriire ni kuri andu mathoreka nginya ikundi thiini wa WhatsApp gigetwona no rimwe gacoka kuona kirari gikundi kia mwena wa thirikari gia gutetera aria me thirikari ni amwe magetwo makaringwo ngundi ya nda muri amwe ao aria mahunagio ni governor nigetha mukaria njaga cia governor. Thengi ni undu wa kiuria kiu na njuge o uguo arauga ni gukoragwo na andu aria maringagwo ngundi ya nda especially riria barageria kuhana ta maratetera Wanjiku na kana ringi magakorwo ringi ni marathie magakirio na ni ngwenda kwira mwiroreri ucio ati ithuĩ tutire handu tura depend na county government ati nigetha tuhote gutwarithia maundu maitu na mbere na ona ingitwo na tutire twakorwo tugithie guikara thi na governor nigetha tuheane ithuĩ tuthiaga macinani tukoya maundu maria tureka tutwaraga kuri ministry iria cie concern na maundu maria turario horo wamo akon ndi horo wa policy yothe thondeka tutwaraga kuri department murutaga tugeta mbeca cia kuruta wira ucio group ino ni andu me wira ti ati ni andu meyagitie kogo maundu mangi ona kuria turathie na riria tuga ni turathie kuri Soi kana turenda guthie na Naivasha tuthiaga na minsi citu na tuthiaga uguo tondu ona ithu turi atongoria na ni twari na ithu na manifesto iria twendaga gwikira Wanjiku koguo no twende kuona thirikari ikinyaniria maundu macio. Uguo mundu angiuga ati gikundi giki kenyu ni parallel government ya Nakuru no akoroketia tondu murage kama ndo muria magiro kwa magikwo ni thirikari maguthi kwi mwana inchi mukoya maoni mugatwarira thirikari turari na thirikari rari kuo mbere eno ikuo na ni twanegenire kumba yaingira nginya kiuma na ni tuwe maundu maria yaremirwo na ni nguririkana riria governor rari kuo ahandaga over erire governor
Orore muno ndukae kugerera gacira karia karatumire njiki atia nyinuke no ni tondu ni kwagire andu mangihota kwira governor tiga gwika kou tiga gwika maundu maya ikamaya nigetha county ya Nakuru hote gutwarithia maundu mayo na mbere koguo ni kithi turaheana maundu macio kuri thirikari ngio wageithio ni Kimani chairman wa youth Nakuru county ndageitheka muno njira gugeithia wambugu kumanya hururu aranjira muthio na mbere yoguo gikundi kenyu ni kiraiguika na ni kironeka iro ria kiraruta thiini wa county ya Nakuru ni kuri ghost workers niguo tuiguaga aria matumaga wage bill ethie iguru ni twari na horo ucio wa ghost workers thiini wa thirikari irari ho na ni twanegenire muno na ni twoire mathigi makuga thirikari ya Nakuru ena aruti aingi a wira gukira uria yagirire na ni kurokire auditors na meka auditing marona kwina ghost workers 23 thiini wa county government ya Nakuru na mbeca iria marihagwo paia ni 23 million meaning mwaka ghost worker umwe arariho million imwe. So andu acio othe ni mararugamirio wira na ni turacokeria governor ngatho tondu korwo ni ara sympathize na andu aya ni tungirathie hathara ya mbeca icio cia 23 million paia na tukoria ona ni kwagire ni guthuthurio makiria tondu ni tura expect ringi no ukorwo na kuri na ngimehithanitio ku thii niguo he mundu ajira ngwire atiriri nigetha mukithie kuona andu kuria gwa thirikari mumere thibitari ya Naivasha arigitani maudhiraga mathaa mao ja wa thibitari na kuneglect their mandate no uthie utinde kutari urona ndagitari thibitari nino ya Naivasha district koguo ni kwendo imurikwo nayo ikire rungu rwa thirikari oge ajira atiriri thiini wa gikundi giki kianyu chairman wa Gakafu mundu angeria oru wari Kenya njui kana arute thirikari mahitia momurutaga hau WhatsApp ini ithu tutire na WhatsApp group muhinyaga remove ithu tutire na WhatsApp group ya gikundi no twe thiini wa group ciothe iria cia thiini wa Nakuru county nigetha tuhote gukorwo tugithikiriria ona uria andu mareka atia mararia tutire na gikundi kia Nakuru county opinion leaders na agikorwo kwi mundu removagwo ni undu wa ringi affairs ciao na admin wa gikundi kiu maruga atiriri muhiuhaga kuhutia remove mundu angigwa ndari wira arutete Nakuru kwina kathina kamwe gakoretwo kuo na ni wega ndikarie bana Kamau ni kuri na andu metagwo bloggers na bloggers ni mathiaga ringi magatuika psychophants ringi angikorwo ni mutongoria fulani agathia koya bloggers ciganona in fact ona ingi cigakorwo ciri thiini wa mucara wira wao kuma ruciini nginya hwaini ni gutinda mukihura ta riu ni turamenya kwina bloggers cikoretwo ikihura tongoria ona tori ona to senator ona nginya ma MPs na ma MCAs na andu acio magakorwo ni andu akurihwo na me hau mahetwo wira wa kuhura tongoria thiini wa social media na nikio wonaga ringi wathie ringi mathiaga overboard ta riu thaa ici no njuge na njira andu a Nakuru tutikae guthie njira cia gukinyaga handu nginya ni turarumana thiini wa social media tukera na maundu moru thiini wa social media iguru ria mutongoria fulani tondu ni aragwikirira bundles ya thimu koguo ri ni gukinyaga handu ringi mundu ucio athie overboard nikio wonaga hahinywo removed akabaga ikio suspension ya ndeka cigana ona nja ahomoke agacoka ringi ni gucoka thutha mathaa thengi ona ni ndege kundi kiho kia ngogoyo na ni turimuvaga mundu uri urathie mugaru na 048 ya ngogoyo andu marumanaga na muno ni yuthie muno ni marumana ni kuhunio na ni toi ni mahunagio ndati ate ona ni kuhunio ona ti ate ni kuhunio ni kuheo tu bundles tu ago sustain warie thiini wa social media kurumana guko konge turoria nako ni kuri na watho wiriga gwikirwo wa cyber crimes na tokera yuthi emenyerera na uhoro wa guthie gakira mihaka thiini wa social media tondu ona irumici gutire hindi citeithagia ona maingi ni ihurithanagia andu ugakora ati ona gutire hindi mugakorwo muri kindu kimwe muge push for agenda thiini wa thirikari ririku haya thengi wa Gakafu na ndagika igire turikie Dr. Peter Rogere wa Kabarak University
auga ngogeithie na auga that's a great idea yagirira kofio kuria kungi uguo mureka kuria Nakuru kuhuthira indo cianyu gucokanirira na mugathie mukegeragia kumenya mathina ma Wanjiku nigetha munengere thirikari no ni njui muco na inyuiri no 2022 no mugoka na undu ungi ningi muture ni muroni uria turekaga miaka iyo yari riu tuthure ikana muroto anyitie in fact thĩinĩ wa caucus ĩno ithuothe tũrĩ atongoria andũ aingĩ athembe thĩinĩ wakwo nĩ marũgamaga itĩ angĩ MCA angĩ nĩ masapotaga atongoria a mĩthemba na mĩthemba na twathurire andũ acio tondũ mena maono ma ũtongoria wa matũũra-inĩ nĩguo kwoguo kũgĩkorwo kũrĩ nao magakorwo makĩenda ningĩ kũrũgama itĩ hĩndĩ ĩyo yakinya-rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ makarũgama nĩ magathiĩ kwaria na Wanjiku na mathurwo no wega makĩrwo matikinyanĩire nĩ sawa na life no ĩgathiĩ na mbere. Aya thengiũ mũno. I'm in Naivasha but the situation in the district hospital is horrible. Mutumia atiganagio nginya akĩgĩa mwana nĩ ndagĩtarĩ arafu matire mũndũ orona hanini thibitarĩ ya Naivasha. SMS nĩ cioka nyingĩ mũno kuma Naivasha nginya kũrĩa Kuresoi na mũno iria ciraria ũhoro wa thirikari kana performance ya thirikari ya Nakuru nĩ maũndũ megiĩ thibitarĩ, maĩ na barabara. Wagakabu ugo ũhoro. Itanamba gũthiĩ hena kaũndũ kamwe ngwenda na nĩ karehete inegene inene mũno kũrĩa Nakuru bana Kang'ethe. Hena bathi cirĩga kũgũrwo nĩ county government ya Nakuru bathi igĩrĩ na bathi icio nĩ ciarehire thĩna mũno na nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ makoretwo magĩtwarithio tio priority na bathi icio ikũgera kũ nĩetirwo misplaced priorities na njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wakire kuga ũhoro wa bathi ici nĩ misplaced priority we rĩrĩa arĩ speaker wa county assembly nĩagũrire kabathi ka county assembly gakatase ya county assembly na tũtiaririe tondũ nĩ gateithagia county assembly. Governor agũrire bathi ici na ta rĩu ngwĩre bwana Kamau bathi ici nĩcio arĩmi marahũthĩra gũthiĩ county iria ingĩ gũthiĩ kuona ũrĩmi ona ta rĩu mũthenya ũngĩ arĩmi a Kuresoi mararĩ Del Monte gũthiĩ kuona ũrĩmi. Bathi ici nĩ irahũthĩrwo nĩ staff a county rĩrĩa marathiĩ training. Bathi ici nĩ irahũthĩrwo nĩ aikari a Nakuru rĩrĩa mena maũndũ ma welfare marenda gũthiĩ kuona matirĩ na ũhoti na matirĩhagio, it is for free. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ ona handũ ha mũndũ akorwo akiuga governor make sure every sub county nĩ yagĩa na bathi nĩ kũhũra bathi ici igĩrĩ ciagũrwo augire ciagũrirwo 40 million. Rĩrĩa twaiguire ũhoro ũcio twathire nginya kũrĩa bathi icio ciendirio kambuni na tũgĩtia marĩthiti macio na tũgĩkora bathi imwe yendagio million 5.017 million, that is 5 million. Cierĩ ciagũrirwo 10.34 40 million icio imire kũ ona ũngĩkora bathi ĩno ya andũ 36 ĩgũrĩtwo na karĩa kagũrĩtwo hĩndĩ ya county assembly kaumĩte milioni 8-rĩ nĩ tũngĩkĩambĩrĩria kuga atĩ bathi icio ciarĩ na bata. Koguo nĩ wega andũ a Nakuru mamenye bathi icio nĩ ciao na mũngĩkorwo kwĩna gĩkundi o gĩothe kĩrabatara bathi icio nĩ gĩthiĩ go county government apply mũthenya ũrĩa marenda bathi akorwo wĩ available nĩ makaheo bathi ona mamĩhũthĩre. Thengiũ Jimmy Wagakabu. Ndacokia ngatho. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa Kamau wa Kang'ethe enakĩo na haha Ngai andeithie na ndongorie nĩ kũrehe atongoria erĩ a Gĩkũyũ mararia na njĩra itiganĩte. Ta rĩu gũkorwo na governor wa Nakuru aikaire mwena ũyũ wakwa wa ũrĩo na senator wa Nakuru aikaire mwena wakwa wa ũmotho. Gũkorwo na governor wa Murang'a mwena wakwa wa ũrĩo na senator wa Murang'a Irũngwa Kang'ata mwena wakwa wa ũmotho tũkĩarĩrĩria Del Monte. Gũkorwo na governor wa Kiambu Ferdinand Waititũ mwena wakwa wa ũrĩo na deputy Inooro mwena wakwa wa ũmotho. Nyĩrĩ gũtikoragwo na maũndũ maingĩ, Nyĩrĩ nĩ mahorerire. Nyandarũa gũkorwo na governor Kĩmemia mwena wakwa wa ũrĩo na speaker Ndegwa Wahome mwena wakwa wa ũmotho. Laikipia gũtikoragwo na maũndũ kũu nĩ kwahorerire. Nairobi senator no njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe tita gũkũ kuma guo.